Divine Television Network USA is the best place to be. Mwiroreri ona muthikiriria wa Divine Television Network USA, we always tell you this is a place of hope. Gakwa ithina ngithi cia wa mwathani we mwega. Soka kunyita ugeni haria hothe ungikorwo gituthikiriria thina yothe hande ya ruma. Gakonyita ugeni thina wa mutambo uyu wa Divine Television Network thina wa tafari wendete muno tafari etagwo kubacirira miturire kana muturire nigetha miturire ikare wega tukamuhekirira tukamurunga mundu wothe akemenya na akahota kumenya position yake nigetha muturire wake ukihothe na ndiko ndi wika tukorwo na mutarani mutungatiri Reverend Monica Munga mundu uhigirire muno makiria maundire maya megie utarani tugaciege cia micii nigetha twina kamenyo wa muthi koguo tukiri maundu maya na nie kwa ngutera ngetwo Mtabaji Galacha Kongowe Mswahili. Karibu tena sana. Ay. Rada tora gabeli. Karibu sana. Asante. Thina mutambo wa Divine Television Network. Yes. Mukenya gwathire muno makiria muthikirire mwiroreri. Mugaithie no mwire wi guku. Niguo. Wi guku. No wi ciato. Nindakugeithia muno mwiroreri witu wa tafarira itu ya kubacirira muturire thiini wa Divine Television Network. Yes. Karibu sana gunyoteire ma na nitugukiaria nituguthii na mbere tukiaragia comment ciaku ni njega muno makiria uhoro ucio wa kuiguithania na muciari riria wi muoyo ona he muoyo umwe wa inire ungi na nijo na wi rwimbo taru ina mahona me mathaka maigireirwo mbirira-ini mwene mudamenya gothaka wamo so nituguthii na mbere gukiaria uhoro ucio undu ria itangika ndingienda tuike selfish ngwenda o invite mundu nigetha muke tuikare thi twaranirie nigetha tuone oimirira na Ngai akiri omwe gani urageithio ni Sarah Mbogo ndagithika muno makiria my big sister big sister ndona gikugeithia ndagithika makiria Sarah, bless you so much kuria mwena uri ungi wa mwena uri ungi kwera twetagwo Seattle Washington DC Washington DC kugeithia andona gikaru ndagithika muno makiria Sarah, bless you so much muthi o muthi twenda kwaria last time twarĩtie ũhoro wĩgiĩ moimĩrĩra moru marĩa mangĩgũkora ũngĩaga gũikarania wega na mũciari waku na mũciari ũguo akinya handũ akorekerie ciugo ciĩna ruo na ciugo nditũ icoke ikũhenge mũtũrĩre-inĩ waku wothe na tũmwe twenda kwamba kwaria ningĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mega mangĩgũkora case ũngĩgĩtuĩka mũndũ wa gũikarania wega na aciari kwĩna kũmatĩĩa but before then tukithii through the messages ya YouTube na haria muthikiriria na gucera mwiritu ni mwiritu yakora Kenya na wehi akina muci oyetri maundu maya ciari magwetaga ciugo ndituri no ma affect mwiritu kana mwanake for example ni hikanetie ri ciugo cia mami wa mutumia wako kana baba mutumia wako no ni cia affect nie igituka ni gwako mutia kana icigo cia mami na baba ri no i affect mutumia wakwa agiaga uikara hihi uria mangikienda tondu rike kurwa ini rwange no arito makitu ciana muturire na magaciragwo ciugo cia kumaruma maundu macio no ma affect ciana hikanetie from the in-laws muno na ti hanini tondu ndungihota guseparate thakame na wona ona mandiko moigaga wona warikia kugimara no ri ungiagimare muke munyitane mutuikaga kindu giki kindu kimwe na nikio tweragwo ni aciari aitu wona wahika wakora nyaciaraguo kana in-laws ni andu a ndeto nyingi na ni muraigua fiu ni mekuhota gukugaira kirumi ukoraga na maguru waigua he andu muroka kuhingicana ukora na maguru tondu kirumi gitari gitumi gitingikunyita uguo angikorwo no ciugo tu aritie aritie na nduri na urue na nduri mucokeirie kirumi kiu gitingikunyita no ndu umwe ni uyu
Tariu ni tuge for example na we ndukiri murume ni njui aceri aku ni makwendete muno tuge atiriri muthenya ta wa muthi uyu your father or your mom ni hena maundu aritie anaria muturire-ini waku ni undu wa karugendo murehanite akwiraga ona nikio takagia kindu ona nikio uhoro ucio ucokie ugie mutumia uria waku muthakataki uhoro ucio no nginya mu affect tondu ndungihota ku separate tondu ni ndamugaira no muri umwe koguo kiruhuho kiria giothe giukaga na nikio riria ugukorerera twatua kwaria ringi mathina maria maragererwo ni andu thiini wa family wikoragira riria turaria thina ona ndwari ringi mwena-ini wa mutumia wari mwena-ini wa mundurume no riu mahumire muturire mateng'eririe matiramenya ni naku no ni tondu wa kwaga kirira-ri ugakoragira andu acio ni kuburemana maburemanaga gwitu gutire maundu ta maya mwanake ringi ndararirikana maundu aikiirio hindi imwe tene gatene matuku maitu monini witu cucu wa muiritu cucu uria uciarite mamu wa muiritu muna agite indo agite bini icio ciarĩ bata mũno he macucu macio akĩrwo cucu ũcio akĩnegena mũno akĩrwo mũndũ ũrĩa woire bini ciakwa agacirehe nginya Kaburi arega gũcirehe Kaburi gũtirĩ hĩndĩ akona wega ona ndakona mũciĩ do you know mũirĩtu ũcio ndahikire na muikarire uri ikarite umuthi ni wa thina akirehera nginya mundu uria wamuhikagia king'uki ya ku divorce ni horoma ugo waria tondu wa riri ni affectaga nginya both couple yes tondu ciro gono nginya na muthikiri ucio nake aiganire ri na nyonete o mundu onake mwanake akaero cigo ni ithe affect gwake yes agakua that spirit thini wake akaingira mutumia mucio ucio kathira ugathira tondu ni akorire nyina nethe makirwa na geciria ingire gatagati na ciria kumateithura muthuri ucio nake kiho kenini agikiruma agikira nawe ona ndukana jiare na ciario nao hau ri akona katona negative attitude kegi gucira mwana wa kahii riri gucira nyina okay ni muci wakinya ni akegituika batara tondu ithe ari batara akiaspiritiria akikaira muka ithe turahoramu ni mutibenda na thina turahora no amunyita ri nona irumisi cio kanyita mutumia na kiumete ki no mariko magamiga atiriri otathungururu na mwererere wayo na tanyagathanga na mubukangire wayo no kirumi kiria gitari gitumi gitagwataga kwa mundu wothe we kirumi ni today wasaba kirumi kia muciari kitaberiro wekire na gikunyitite you deserve it and also ni urafatara na mwenyewe you come back to your senses weherie kirumi kiu thini wa family yaku wehererie generation yaku tondu thini uria ukoragwo ho ni uyu bana kongoya kirumi kiu ni wa igino na ringi ona ni wathii uguo nginya wagikua na irumi ciaku uhoro ucio nduthiraga it's a continuation thini wa family yaku ni gakoka mundu gaka kamwe kakagwatwo ni uhoro ucio tondu mandiko moigaga ati hindi ria David athire akioya mutumia wene na agikoma nake ona riria thiri akihoya musamaha erirwo ni Ngai ni ndakuohera no kiundu giki gitigekate gitikoima gwaku arabu ukaigua atiriri maithe maitu thiini wa macakaya 5 7 na 9 hau yugaga maithe maitu ni mehirie na magikua riu ithui ni ithui turihaga mathogora mao so ukaigino ukarega guthii guthondeka ngwataniro yaku na aciari ugakua ciana ciaku igatigwo ikiriha koguo no nginya disconnect uguo kindu ndawa iria njega na niho twatigireire hindi ria twaragia riu no ni wega muno ni undu wa ciuria ta icio cia mwiroreri witu nikio twi haha ni kuri na bata wa guthii kwiyeheraniria na kirumi kiu thii wiyeheranirie na kirumi kiu thii wani ono korwo ndugukorwo wina maundu maingi caria kindu kirumi guthinjira muciari atakiri undu Kaburi ari hau atuire matagithuri akurathime
akurathime kana aciari aria marika mau ko mamu wao ndari ho mwanyu ndari ho wone maundu mothe makiagirira na magithii wega gucia muthikiri ucio ni iganira na tumurikine kiugo kinirwo ni muini witagwo Nation Maina yes akiuga ati mahua ni magucagiriria maitho yes mahua ni magucagiriria maitho tama urona no manginunga u batikiendeka ona ngumoje tuigire horo ari riu some of the benefits yes iria ciukanagia na hindi iria mwana atuika wa gutea muciari karegana muciari wake na still turanie atiriri nigetha hote kugura ngoro ya muciari ri yes kirumi kithogora ri nake mini kirathimo kiri thogora ri ukugura ngoro ya muciari ucio atia twambire twathomete maandiko thini wa Exodus 20 yes gatia thoguo na nyoko nigetha matuko maku maingia magutwara ukuthi so the first thing ate matuko makore mekuingia magutwara ukuthi one of the benefits kuma hote tuthina mbe tugetiriri ni atia mwana angika nigetha ciugo ciruma kanuga kanyina kana ithe ikono ciugo cia kirathimo yes sometimes ciana ni cie contradictaga cio cienyewe wakoragwo mwana ararora mundu akoiga uyu niwe wendetwo nie ndiendetwo nie ona ingiuga kiugo maitu kana baba matiaga manani no we are not in competition tondu tuciaritwo we wiki thiini wa family na kindu kiria mwana agirire ni kwamba kumenya tutire na competition tureka uri okwendwo muno no uri oguthurwo muno undu uria twinaguo ni we wike undu kuma na kuu ngoro-ini hata compete hata na ku compete tari uguo ri for example ri ni waciarwo ni warerwo ni wakura ni wathoma ni wagia mucii waku ni wagia twana twaku ni wari mundu uria mwagia mwana nake muthie mwene aciari ake mumucokerie ngatho ni undu wa kumuhe kumuciara no ni tondu wa kwenda gutuika ati you are so selfish we ndurona tondu ucio tari important wa guthie kuhoya kirathimo kiu na njira ya gucokia ngatho ugaikara ugathie kuu tondu mwariguo ni aragurwo na tondu ndungiria utanetwo ugathie ni undu wa ugathie ni undu wa gitumi kaguoya ka muthemba mwana wakwa uria ndirona ri bigaiti ino ni nenehire na akuye gukioywo ni nguria indo ici riu ugathie in the name of kwendia oro nawe wathie tondu urenda kwendia nigetha hote kwa nigetha ngure ngoro ya muciari yes ona mundu ni anyitaga akona kabarua agathie akera mami mami ni wanjiarire goro mwina baba na ndoiga ũũ ngũrĩha nyũmba na njĩke shopping ya irio njigwo itarĩ na mbeca nyambe ndĩmũrehere kanyamu mũrũme mũmenye nĩ mwarutire wĩra mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũmenye rĩrĩa Ngai akahe kanyamu nĩ ngoka kũmũrehera mũciari oro wothe tiga gweterera ũhike weterere ũhikanie mũciare ciana inenehe mũtirĩ mwavisit nginya aciari acio ona mutire mweciria ka gwe kindu kia muthemba ucio njuguma njega ima ikuriro ke marriage yanyu muthingi ucio muwarire mukorwo mwena gitio na mukorwo mwena ngatho kuri muciari ukugura ngoro yake ndonire mahinda mangi nie mahinda maitu ithu tukihika ri mundu ni akoragwo arutĩirwo tuindo tunini no after that tondu mundu uria waku mukuru ndarikitie he maundu utangika ni ndaikaraga uguo ngaigua ni ndirabatara kuhe mami nguo ni ndirabatara kumuhumba mutumia ni anderire goro kana my father ngathie hindi iria ndathire gutarirwo maundu ri ni gukiguragwo nguo cia ciari mami njire ni ndikugura nige ni ndukagurire nguo ni ona thaburi icio ndukagure tondu maundu maria wikite niki ni maiganu no hutetie ngoro yake ni ona korwo roimiri ona bara uke uguo uke unjire ni ndoka ndingirega kumuhe blessings tondu ni wikite ugekaga maundu in advance not because he kiundu kiroka kirakuforce gwika maundu macio
Ũgũkorwo wagũra ngoro ya mũciari ta kwaga bata arĩtindaga akĩaria ũhoro waku nona rĩu koguo angĩkorwo nĩguo niĩ ndagũrire nĩ kwendagĩra mami apana ndingĩtĩkĩra occasion yakwa ũkorwo na nguo ĩtarĩ njerũ no ndagũra ndiakwĩrire ndũkagũre no wamuona ũguo rĩrĩa ĩkĩrire ngĩonambĩrĩria kũina ũrĩa twarĩ nake ngĩmwĩra rĩu nĩ kwa thĩga nĩ arua kĩrathimo nĩ gĩeka atĩa ingĩagire rĩu angĩnjĩrire njĩke ũguo na tondũ nduĩke mũndũ emotional ndege kũmũtwarĩra nguo rwĩmbo rũu aina ndagĩka ĩyo rũtingĩainirwo na nĩ rwa-playire part handũ hanene mũno. Yes. Of course. Unfortunately my dad was not there. Nĩ akoretwo ahurũka no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agĩtũigĩire mami ona mũkũrũ. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũgũra ngoro ya mũciari waku ndũthiaga in the name of something, ndũthiaga in the name of title, ndũthiaga in the name nĩ ndĩrenda gwaka, ndũthiaga in the name nĩ ndĩrenda gũthiĩ mũrĩmo, ndũthiaga in the name of nĩ kũragũranwo gwakwa na niĩ ndehe, ũthiaga in the name of you are my mother, you are my father, and you labored most because of me. Na niĩ ndingĩhota gũkũiganĩria, ndingĩhota gũgwĩkĩra maũndũ no the little I have nĩ tũgũshare nawe. Koguo rĩ kũrĩ kuga atĩrĩrĩ to maũndũ ma tũraria tũmaragia in the context ya kiugo kĩa Ngai. Yes. Mũndũ gĩtwo Job nĩ arutagĩra ciana ciake kĩgongona. Yes. Na unfortunately ndarutaga nĩ kwenda Ngai. Arutaga nĩ guoya. Tondũ hihi ciana ciakwa no korwo ikwĩthire party cia thici no korwo nĩ ihĩtĩirie Ngai. Nĩ ihĩtĩirie Ngai. No ũkorwo. So ngĩũria atĩrĩrĩ korwo Job ekaga maũndũ macio from the heart ti tondũ nĩ guoya wa guoya rĩ. Na aramathomete mandĩko atĩrĩrĩ ciro ũcio nĩguo Shetani rũgamagia mbere ya Ngai. Of course. Thĩinĩ wa judgment ya matu-inĩ rĩ kana igoti-inĩ ya matu-inĩ rĩ Shetani nĩ ahotanire. Ngai ndathikire cira macukani tondũ Ayubu rĩ nĩ guoya. Koguo tũtikage gwĩka maũndũ mangĩ nĩ tondũ wa nĩgetha hihi twendwo nĩ mũciari no tũrakorwo ũcio from the heart. Ona wahota kũigua mwana nĩ etwo nĩ mwetwo ta family ũkai ũkaigua mũndũ igĩte mamu na baba nĩ kwenda mendaga gũthumbũra thiĩi mwathiĩ nĩ mũgoka kũnjĩra nĩ atĩ ekugaga you know kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo he mwana ũracaria wa gwĩta he mwana ũracaria mũndũ ũngĩmwĩta nĩ ndĩrakena mũno tondũ ndĩraciana mũndũ ũhoro ũyũ na aranjĩra narĩ korwo mami e muoyo narĩ korwo my father e muoyo rekei tũtigĩrĩre gwĩkĩrĩra aciari conditions rekei tũmatĩe oro ũguo marĩ na tũcie nao kĩrĩa twĩ nakĩo tũtegũtinda tũkĩgiginyana mũgiginyanĩre wĩho na irathimo ũguo noguo ciumaga tondũ twĩrwo atĩrĩrĩ tũrerirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũrathomaga Exodus 20 na nĩ ndendaga ĩkorwo kĩrĩa mũthingi tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ wa mbere matukũ ma mũndũ ũyũ nĩ mekũingĩha benefit ya mbere nĩ matukũ ũkagĩa na matukũ maingĩ ma gũtũra thĩ na wagĩa na matukũ maingĩ ma gũtũra thĩ makorwo nĩ matukũ matarĩ na mĩnyamaro no ũgĩtũre o mũtũrĩre nawe ũtũre ona tiga ta Kaini mĩnyamaro ũrũraga we nĩ ũgũtũra mũno no ũgĩtũre ũrũraga na maũndũ maku mothe matikinyanagĩra wambaga kĩondo gĩgathirana gĩtarĩ kĩrarĩka ũkamba kĩngĩ ũtũre ũrũraga marriage yaku nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa andũ wahota gũkora mũndũrũme ahikĩtie atumia 5 na gũtirĩ wĩ gwake wahota gũkora mũirĩtu ahikĩte mĩciĩ 10 maũndũ maku marũgamĩte marĩa ma mwĩko marũgamĩte oro ũguo tondũ nawe nĩ warũgamirie ngoro ya mũndũ rĩu nawe ũgũgĩtũra marũgamĩte oro ũguo so ũriũngaga thĩ so kaiga wĩra andũ makaiga wĩra ũcio wĩigĩte magatherema magoka makaiga hau ũraigĩte magatherema no we ũrarĩ hau
wira waku urari wa kuhura nugu na mahiga tondu he mundu urabatara kwaria blessings iguru riaku hena mundu urenda gukurathima rekei tucokie maguru maitu kuri aciari muciari waku benefit iria nacio ciaku ni nyingi muno uture matuko maingi no uture wega matuko matari na minyamaro ugacire kuria Ngai agakuiga kana kuria guothe ugathii ndi kana ni ui ona thiini wa kiugo kia Ngai mandiko maigaga atiriri hari andu na ni tugucoka tukirikiririe hari andu metagwo Arekabi me thiini wa ibuku ria Jeremia 35 muthuri ucio wetagwo Arekabi ni mundu wari na thina muno wa meciria na gwiciria ni arumitwo ni gutransfer na athia na mbere agitransferaga aroiga atiriri inywe mutikananywe njohi na mutikanahande mithabibu twacoka mwena uyu ungi wa kiroho ri njohi ni celebration celebration ciumanaga na mohiki celebration ciumanaga na kugia na mwana digiri celebration ciumanaga atiri we mwenyewe ona ni wekirwo tu birthday twaku ni ciana ciaku no ni watigarwo werwo ndukanagia na celebration tondu njohi itafsiragwo ni celebration na ni kuri andu thaa ici maragerera weru maithe mao matigire mamera ni undu wa kwaga kundeithia ati ngugwitia mbeca cia kugura ndawa ukanjira nduri ati ngukwira ni ndatwara nyukwa thibitari ndungiona na 500 kana ngiri na gwaku ni kurario na gukanyuo you will never celebrate. God, that's too painful and that's too big. Musiri gukwira cigo icio ri na mundu akaciumaga ndera toke riri tuthi na beno horo ucio na tucoke twari horo wa tugicokereria ri twari horo ya makongona marekwo muno thiko ici maretwo parental blessing na nimatuikite business kind of a business especially riri kwina corona andu maga mawira ri magasiria batangaria kiretwo parental blessing no kindu kira kioneka ri aikia muko tukarangite ri mucere gakua mucere marakua muno andu bari parental blessing what is happening tukurana ciugo icio ricio tugicokereria rega tukataje horo cio muno twenjwe na producer na thimo ngona macio na kona marathi na mbere na tukwaria macio thakenda gatare so nituracokereria oro riu kwanza tupate kopo la maji tunarejea baada ya muda usio mruhusu hata kelba kukalia mkiayo usiende bali. Divine Television Network USA is the best place to be. Welcome back to the program. Kuvashirira muturire thina mutabo wa Divine Television Network USA. This is a place of hope. Na twi haha turathi na mbere twina Reverend Monica Monga. Karibu once again. Thank you. Ati twatigirira atiriri. Yes. Muthuri ogwetwo Arekabi atigire era ruciaro rwake mutikanahande mithabibu wa mbere mutikananywe njohi mithabibu iyo yumaga njohi iyo ri mutikanahande uguo ni kuga atiriri gwaku ri kwaga kunywa njohi ri gutikana korwo na celebration any kind of celebration gutiri uhi ndukaracirio ciana ciaku ri ti njega cia kuracirio kuu riu kirathimo kiria kingiuka kuu ngari iria ingiuka kuu no cia mathiko no celebration gutiri celebration ya ngurario kuu gutiri nothing gutikaiguika ngemi all because hau ukunjuragia riria ndirabangire kana riria ndirabanga parental blessing ndirabanga ina hidden agenda mwana mwendehera 50,000 10,000 nicio ngatwarira mami nona icio ingi wakia muhuko ngeikia muhuko ona no gakweta horo cio tondu riri horo cio ni njigite kwenda kwaria ngecanga ni gutumura bara
tondu gukionda makiombalezaga Yes. matigitwo na ciari no ndarora ka history kanini tondu magono cio mathiite na ngamona but gicunji kia 75 kia magongona maria mathiitwo aciari matiraragia mieri iri batakuite. One, muciari uyu ona andu ringi atari ona acoka all of a sudden amenya arekeirwo mathabu andu maretagwo in the name of Kogoya. Yes. Tunakuja Tunakuja. nakuja baba, Yes. nakuja baba, Hii. nimekuja kuletea utubariki tu. Yes. Tubariki tu jo. Utupeleke kwangu kingine. Mwakinyita. Yes. No one ugacoka ukarialize kurari na ngurubu Hii. ireragwo ni gwaku kurokwo ni gwaku kurokwo ni gwaku kurokwo magakihotha nawe kuria ugacoka ukongania andu mwana wakwa ni agoka makaruta irio tugite icagi-ini aciari mwana akagwira atiriri hihi ni ngagura nyama ona ndirakwira he handu budget ya iruga iki thiini wa handu angi atiriri nyendoi ni kwihinyiriria na tondu Ngai ndangitherianagira ng'uro ugoka ukarehe indo icio ngiri 10 ukugaga ugacoka ni kuri angi ni witnessite andu angi mathiite makoiga atiriri turonire tutigwikirira tutikurehe kaci tondu uria kuhana na tondu muciari witu ni ari account turacikia account-ini igithie gwethwo hatiri ona andu makiinduka ri uga makiuga atiriri jana ni ronire bia ngurubu-ini riu koguo urari ithukuma ria muciari nowe ukagweta muciari ukathii ukamutwarira 10,000 hau irathimo icio ciukaga cigakuonia atiriri Ngai akona atiriri uyu ti mundu wi wothe kuigirwo muciari muoyo tondu Ngai niwe uwiaga kirumi na kirathimo kirumi kini valid kirathimo giki ni ngukinyiria mwana ucio Ngai arora the motive behind nikio ndiroiga atiriri twike maundu tutarekira condition twike unconditional respect and love because ndio rai atiriri ni mundu gukora akorwo akiona muciari hihi akirie gukua ukona utengere go kirathimo kana most of these parents are not even sick before. They were not sick before. Niwe ti muciari kuonwo. Muciari cio gakua. Ti muciari kuonwo ati ni arenda gukua kana ni arenda gwikwa atia. Ni mundu kuhura nyina biashara kana kuhura ithe biashara. Na mutono ciana cikiuga muciari ni gugitengera ri. Ito ciana na rata maiguite muciari ni mekuguthuka nawe. Riu no handu irathimo icio igutwarithia wone muciari waku matuko maingi Ngai akamenya ndungihura nyukwa kana thoguo biashara githemba giki ndi muoyo ke ngwehererie witindie ni manyariri ni hahuka sukari wa haica o rimwe aya gatagati-ini ka andu aya tugukite ri no anyita gatagati-ini ka andu aya tugukite na ni nguhoya muno muciari uria uratwarirwo urathie kuhoyo irathimo ni mwana kindu kiria wona waheo wona watigirwo no nguo watigirwo ukamitwara githinjiro-ini ikamba kuhoerwo tondu gatagati-ini ka andu aria moka ni hakoragwo nginya mbari ya wiru mbari ya wiru mokaga nigetha marore matige ni kwaharagana na ni gwathuka ni hari andu mareka maundu macio me so genuine no ni undu wa kwaga gutauka mahinda na kwaga ku-involve tugakorwo tugika maundu riri na njira itari yo tondu tutinaingĩrio thĩnjĩri undu uyu ni urabatara kuingĩrio thĩnjĩri ukorwo na muthĩnjĩri uguhota kwaria maundu na gukanja maundu ni undu andu aria muthire nao nigetha ukorwo ni kirumi ni mundu auma na thina wake weherio tondu muciari toguo tigo kihumbaga ri tiguo hihi ndi mukiuga ati muciari to twamuonete ku ni ati uthaka to uyu smart maramwikira ri mai gukorwo hari mundu uramwikira kiuga atiriri urokua
arothira riu ni kuko depend wina andu ariku thiini wa muturire-ini waku ni andu ariku watwarira muciari waku ni andu ariku urenda mahutie muciari waku motive yaku ni iriku mwena-ini ucio. Yes. Then George Kyoyo Kyoyo on that still that context so yetiri kiri hede wathi gucaria kirathimo kia guciari ri o ta uria mundu gwitwo ithaka erire Esau umagara thiu ugacarie ukagwime kirio kurio kugwati gwima-ini riaku ri uke undugire gwirathimire but what we are doing today tikire mundu wateti gwima-ini riake ora nduri ona kio no githii guceka nduri kindu nduri ona ki atuna ndabara kwira tugutwara you see ugakoraga ona kirahe muciari ri ti kindu kiria kiumanite na igwima riaku. Yes, mwana ucio ri no wagie kirathimo ni undu wa undu ucio undu tocio na ti kindu kiria kiumite muhuko wake. Renda kuga atiriri thiini wa parental blessings he indo iria we wagirire ni kuruta ciume muhuko waku mburi iguthinjagwo hau wagirire ni kuruta we nguo irekirwo ndikagurwo ni andu kana ya muthuri kana ya mutumia ndikae kugurwo ni andu nuona arata aku ni moke makurugithie iruga ri andu aya angi othe no mburi ya guthinjwo ya blessing tondu gutire kiria igongona ria kirathimo rithiaga kuhoywo ritari na thakame andu ni guthaka mathakaga andu ni guthaka mathakaga kongoea ati ndathie kuhegira kirathimo kwi mami wetha ni ndacitie ngarikia na ni ndatua matua maguthie kuhoya kirathimo kwi mami fatarite ndware mburi igathinjwo muthenya ucio in the name of those parental blessings cigonie njoke ngure nguo thie nayo nakorwo aciari acio ho meho ndimatwarire eri o mundu nguo yake tondu kirathimo ni kia weri na nio mekundekereria he kindu kingi gikagwo tondu riu athuri ni mahonokire na ni mareganire na uhoro wa njohi uthiaga ugetha kihembe kia uki akamutwarira hamwe na mburi iyo riria athi acuna uki ucio wake muturire waku ugiaga cama ta kwaga bata na riu ndunatucokia kiria-ini unduire-ini ucio ti maundu maria ucio uita thakame haha hatiri na thina atiriri gutire kirathimo kuma tene Izakiri ari muhonoku agathira niguo ari aumite nyumba yothe njiri na ni amenyete niwe tugaga Ngai wa ithaka ni amenyete mutugo ria wari wa ithe ndangiire kirathimo ro uguo tu niki giatumire Ngai arute murio nigetha thakame yaragie ona wa behalf thiini wa kigongona kihonokio nuona thiini wa kigongona kia family na nikio turahotererio ukaigua andu moigaga utahikio Jesu cio tondu uikarite ta kirimo mwenake na he mundu umwe wakorirwo ni Daudi athiite kumucakaira akimwira niki mundu uyu waku eta kirimo na Bineri waneri uyu waku ta kirimo andu matiagirwo ni gukua ta irimo if you mean wathie kuhoya blessings ona mwathani ariirie Ibrahimu we mwenyewe akimwira nda ngurathime yukaruta ithaka uria ndirakuneire angikorwo Ngai ni andimandaga ri what about a human being ogwa ni mandu matureka ri it is biblical ti Ngai turarutira acha tondu gogona yarutirwo rimwe ria kuigana riarutirwo ria kuigana riri ni muciari urarutira nyama ni kumukenia arikiraga kuiga Ngai mwana wakwa gathinjira mwana wakwa agokaga thinjira of other people kiundu kiu kirirurukaga thiini wa mutumia ucio thiini wa muthuri ucio ukarathimwo maundu maku magoka softly no wone unengeretwo kindu reke tuge unengeretwo na githaka fulani ukaneo tondu wa wega ucio nuiguaga mandiko maragia uhoro wa gutunyanirwo indo ciaguritwo ikaigwo andu aria maheagwo indo icio ni andu aria mathia magathinjira aciari
Koguo nĩ kũndũra kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kwĩ mũciari rĩ, tondũ tũrageria gũcaria rĩrĩ, how can you buy the heart? Yes. No mwe nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ ũrathiĩ kũmũng'etangia ndũkanathiĩ moko matheri. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũngana rĩa parental blessing rĩ, kĩrĩa ũbangĩte we gũthiĩ gũtwara na getha ũrathimwo rĩ, kiume iguĩma-inĩ rĩaku. Kiume iguĩma-inĩ rĩaku na indo icio ndũiga nĩgetha iguĩma rĩu rĩgĩe na upako. Kana we mwenyewe ũtware mbũri ĩrĩa ĩgathĩnjwo, ũtware nguo na ũtware kĩhembe kĩa ũkĩ. Indo cigana? Indo 3. Nona? Ngwĩre nĩ wega atĩ ikoragwo ciĩ nyama. Ngai nĩgũthaka ũrathaka Kongoya. Aca tũtigũtua nyama mbia, hapana. Tũgũtua mbũri me ĩthiĩ ĩthĩnjwo. Mũciari ũcio aigue ndĩrakire gũthĩnjĩrwo nĩ mwana wakwa. Ona nginyanagia andũ arĩa megũka surrounding a kĩ-family hau mbigaga Kongoya nĩ ageria gũthĩnja. Kĩũndũ kĩu gĩgoka gĩgakũrehera kĩrathimo kĩa mũthemba. Nĩgetha angĩkorwo mũthenya wa mũthĩ nĩ harĩ mbũri iria mũrutaga, mũkauga ndaruta mbũri ya kĩama, wathĩnjĩra andũ matagũciarire na mũkarĩa nao, ũngĩrega gũthĩnjĩra nyũkwa nĩkĩ ũrĩa wagũciarire? Nĩkĩ kĩngĩgiria ũthĩnjĩre mamu wanyu? No ta ũrĩa ũkoragĩrĩra Kongoya na mapiũ. Ũrathiire ũrahikia mũirĩtu na nĩ kuonana mũronanire, ũramuoya ũramũhikia, ũtũragwo mũcuthaga hau baby sijui ndo ũkĩmũcuhagĩrĩra gĩthũri-inĩ gĩake. Na nĩ gagũkombora. No nĩ gagũkomba nĩ kene. Ona ndũrĩ kĩndũ ũtũraga wĩinagĩra indo ciene na ũkũngũyagĩra na ndũrĩ kanyamũ ũneanĩte. Ũcio nĩ ũrimũ mũingĩ maitho-inĩ ma Jesũ. Namba 2 wagĩrĩire nĩ gwĩciria mũciari, na nĩguo ndĩrerire men, mũciari wa mũtumia rĩngĩ ta kwĩ mũndũrũme wĩ ciana ketheri. Ciana icio ingĩaga gũ-celebrate nyina mũthenya ũmwe akahanaga tata aciarire, tondũ we wĩra wake nĩ gũtwara. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kũmwĩra mami, ona tondũ tũragĩa mĩciĩ. We nĩwe ndũrĩ kairĩtu tũ-celebrate haha na ciana irĩtu, ndũrĩ mwana. Wakorera atĩrĩrĩ akeigua, agethukia akeigua. No rĩu ũkoragĩrĩra mũndũ ona tiga mũtumia wake, nĩwona kĩhiki kĩngĩ na kũu wathiĩ gũgĩ-celebrate. Kĩhiki kĩngĩ kĩrageria kwĩhaka nyamũ gũkũ nĩgetha gũkũ kwĩhande, nĩ kwagũire tene. Tindi ũgĩcuhĩrĩra kũu ũgĩcuhagĩrĩra kũu ũgĩkĩneaga indo ciothe. Nĩ mĩtikai, nĩ mĩtikai. Nwanyita ũkamũnengera. Nĩwona maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ũgekenio ũyũ ũndũ no mũtumia ũrĩa wagũciarire na agĩkũrera goro, mũthuri ũrĩa wagũciarire na agĩkũrera goro, ũhĩtũkagĩra nja gwake ta neighbor. Mũrĩega? Niĩ mũkũrũ ndũrĩ hĩndĩ wũikaraga, ũtũraga ũtaikaire. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waikara, ũtũraga ũtaikaire. Na nĩ ũkĩhũrĩrwo ũguo itũmagwo na kĩrĩa ũratũmĩra hatirĩ wĩra. Tũrĩkie ciugo ciaku cia mũthia, tondũ maũndũ maya tũtingĩmarĩkia nĩ maingĩ, tondũ ciana nĩ ikwenda kwarĩrio, tondũ ciana nĩ ciũrĩte njĩra na nĩ tũrĩte njĩra na tũtiramenya kũrĩa tũrorete. So ciugo ciaku cia mũthia rĩ, ũkereria mwanake kana mũirĩtu ũcio hau ũguo, in a nutshell, in a period of 20 seconds ũngĩmera atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ, mwĩroreri witũ wa Divine Television Network, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya kũbacĩrĩra mũtũrĩre, gũtirĩ ũrirũ ũtarĩ wonwo na gũtirĩ mũndũ warĩ mwega. Andũ aya othe makoragwo gũkũ arĩ wa Nyoike, gũtirĩ mũndũ warĩ mwega. Mũndũ nĩwe wĩcomoraga. Maandĩko moigaga atĩ
thĩinĩ wa nyũmba kwĩ indo cia mĩthemba mĩingĩ, we wĩamũranie na icio cia rũthuku na cia mbaũ, we wĩtherie ũtuĩke mũndũ ũngĩhũthĩka nĩ tondũ wa wĩra wothe mwega. Devote yourself to make your parents happy. Geria gũcaria na njĩra ciothe nawe kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ gĩkoima na thutha nawe. I mean gĩtirĩ hĩndĩ gĩgaka gũkuma thutha, gĩgũtũra gĩgũthingatĩte matukũ mothe ma muoyo waku. Koguo wĩcirie wega, na rĩrĩa rĩothe ũkũigua atĩrĩrĩ niĩ no nyende igongona ta rĩrĩ rĩkĩke, nĩ wega gũtũ-involve nĩgetha tũkamũhĩgia na tũgeka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na 0720 71 64 25 kana ũtũtigĩre message yaku thĩinĩ wa Divine Television Network. Maũndũ macio mothe no megũtũkinyĩra. God bless you. Absolutely. Na nĩngĩkinya rwĩmbo ngiuga warĩra mũciari ho arĩ muoyo, tiga kũmũtwarĩra mbĩrĩra-inĩ, ũkĩyugithagia ũrĩa ararĩ mwega, kĩrĩrithagia maithori morambu, na ndamenya hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo, ona gacukari kuota ndũngĩona, ũramuonaga hana ikũmbĩ ituĩku, ng'ombe ganagwe rarĩ iria yakua. Twarĩra mũciari hwa hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo, rĩrĩa arĩ na hinya wa gũkwĩra mwana wakwa ũngĩrorathimwo ũngĩrotherema, nĩgetha ndũkanateng'erie ũrĩa andũ mateng'eria kĩratũ mbĩrĩra-inĩ, angĩ magathiaga gũthika njaũ tondũ nĩwetĩtio kamori, wathiĩ gũikia mbĩrĩra na ũkona na watho ũgacoka nyitwo nĩ kĩrumi. God bless you so much, Reverend Monica Munga, nĩ ũndũ wa gũka na tabarĩra mathaka mũno makĩria. Ndathoma maũndũ maigana ũna na ngwĩciria na kamũthikĩrĩria nĩ athoma maũndũ maigana ũna, and we are going to change. Tũgacemania rĩngĩ o mũtambo-inĩ oro ũyũ wa Divine Television Network USA, a place of hope. Moja kwa moja kumbuka na Seattle, Washington. Get to Kongo ya Mswahili. God bless you. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.